Nginya thaa 2. Ũcio nĩ mũini witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ wa gatatũ, na hĩndĩ ciothe wa gatatũ gũkũ kwa Inooro TV tũkũrehagĩra atumia kana tũcaragia ageni atumia kuma matũra na kũndũ gũtiganĩte, magoka nĩgetha tũkamateithĩrĩria kũmenyekana ona kwaria maũndũ marĩa makoragwo marĩ namo, tondũ ngwĩraga mũtumia nĩ wa bata mũno. Mũtumia nĩ gĩtugĩ gĩa bata mũno thĩinĩ wa itũra, thĩinĩ wa bũrũri, ona thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Kĩreka tũkĩingĩre ndereti-inĩ ya ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2, na ndereti iratũtwara nginya kũrĩa mwena wa Naikuru, tũkũrora maũndũ matiganĩte megiĩ ũteti na ũtongoria wa atumia. Twĩna mũtumia ũgwĩtwo Grace Wambui wa Kĩbũkũ. Grace Wambui wa Kĩbũkũ umĩte Naikuru na nĩwe National Chairlady wa Women Grassroots Empowerment and Gender Equity thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tũkũmũria tũtaũrĩre wega na tũtarĩrie wega gĩkundi kĩu nĩ kĩrĩkũ na gĩkoragwo gĩkĩruta wĩra ũrĩkũ. Ithaa rĩa thaa 2 narĩo Njoroge wa Gĩthĩnji megũkorwo na Karen Wanjikũ, nominated MCA kana MCA wa gũthukio kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Angĩkorwo wĩ hau na wĩna kĩũria kana mawoni, na hihi wĩ mũtumia ona wenda tũgũkũngũĩre, no waranĩrie na ithuĩ na nĩ tũgũcaria nginya kũrĩa ũrĩ kũhĩtũkĩra Facebook page citũ GVN 048 Kamau wa Kang'ethe o ũndũ ũmwe na Njoroge wa Gĩthĩnji thĩinĩ wa Facebook. Grace Wambui wa Kĩbũkũ, geithĩka rũcinĩ na karibu sana. Kwega muno, Kamau wa Kang'ethe. Kabisa. Thengio muno. Naikuru kwerwo atĩa? Naikuru gũtirĩ na ũru, no riũa. No ndĩrakinyire ndakinya nuthu ya njĩra na njĩra nĩ kurĩte. Tũrakĩgũkuona Naikuru nĩ gũkinya. Nĩ ũĩ tũrĩ arĩmi. Nĩguo. Asante sana. Thank you. Ndakena nĩ gũkuona. Asante. Ndamba kũhauka nĩ mwĩhumbĩre, no ndacoka ningĩ ndagĩkena. Ndĩ mũgĩkũyũ karĩ ng'ana gũkĩrĩ nguo citũ. Na ingĩkĩaũka nacio kwa Inooro rĩ, ndirakĩona kũrĩa kũngĩ ingĩthiĩ nacio. Asante. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ta twĩre atĩrĩrĩ, na njĩra nguhĩ, nĩ atĩ ũngĩenda tũmenye waku Grace Wambui wa Kĩbũkũ nũ? Grace Wambui wa Kĩbũkũ nĩ ũguo wagweta, ndĩ mũtumia na nĩ ngĩrĩ mũciari na ngakorwo ndĩ in the family, na nĩ nyendete ũhoro wa family mũno mũno mũno, na ngamenya bũrũri ũyũ tũtangĩnyitĩrĩra family citũ, tũkũre ciĩna kĩndũ gĩtagwo mĩthingi mĩega, ona bũrũri ndũngĩkorwo wĩna andũ ega. Rĩu koguo nĩ waigua wagweta hau ũhoro wa women grassroots empowerment na gender equity, na ũkuhĩ na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩ nĩ kũnyita atumia mbaru, kũgeria kũrĩa macinani, kũrĩa gũtaririkanagwo, kũgeria kũmanyita, kũmamenya, kũmenya mathĩna mao, ona ningĩ rĩ mũtumia, na tũgakũrania hamwe harĩa tũngĩhota kũhatũrana, tũkahatũrana. Tũrĩ arata aingĩ mũno thirikari-inĩ ũmwe, kũrĩ andũ a wendi mwega, tũgagĩkĩambata ũguo. Na nĩ kwĩragwo wega atĩrĩ, Kamau wa Kang'ethe, ũngĩteithia mũtumia, wateithia bamĩrĩ yothe, wateithia bũrũri na wateithia thĩ yothe, tondũ mũtumia ndarĩ gĩake, kĩa mũtumia gĩcokaga thĩinĩ wa nyũmba. Na rĩu tũkauga nayo gender equity nĩ kuga atĩ arĩa tũkorwo twĩ handũ handũ ũguo rĩ, nĩ hakoragwo he rũni, tondũ ũrakorwo wĩ wiki wĩ mũtumia, ĩgetwo gender. Na ĩyo nĩ kũhũthĩra kiugo kĩa gender ũru, tondũ gender no ĩkorwo nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia, no tondũ mũtumia ũyũ wa mũhĩrĩga wa Sara nĩwe ũkoragwo hatĩrĩrĩkĩte mũno rĩ, andũ a Kenya gũkĩra mabũrũri marĩa mangĩ nĩ meciragia gender nĩ kiugo kĩa mũtumia. Tũgakiuga nao rĩ, katiba nĩ ĩtĩkĩrĩte, ona ibuku rĩa Ngai nĩ rĩtĩkĩrĩte mũtumia na mũthuri manyitane na makũranie na matwarane hamwe. Rĩu koguo ti kuga atĩ atumia makĩrĩ athuri, twendaga atumia manyitane na athuri nĩgetha mahote kuonganĩrĩra hinya gũkũria famĩlĩ na gũkũrũria bũrũri. Thank you, Grace. Umĩte Naikuru mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ wa Naikuru, nĩwe nĩ cosmopolitan. Maitũ witũ mami Esther Wanjira nĩ ngũmũgeithia mũno mũno, na kamaũndũ nake kangeithia andũ a gwitũ na nĩ mekũhũra nyambe ngeithia andũ a Nakuru County othe mũno mũno. Na niĩ ndĩ wa county ng'ima. No kũrĩa mami witũ aikaraga nĩ harĩa Kĩamaina, handũ hetagwo Mwaki Mũgĩ, mũgũnda wĩtagwo Mwaki Mũgĩ. Hau nĩho akoragwo, na nĩ ndata ndagĩka 10 ũguo kuma Naikuru. Niĩ nani njikaraga Naikuru tondũ nĩkuo ngĩrutagĩra wĩra. Maitũ kĩgeithĩke ndigakĩhũrwo. Etagwo Esther Wanjira, ndĩ maitũ aingĩ mũno, na maitũ acio othe nginya Esther Warari, ona maitũ ũyũ maitũ ũngĩ, na othe nĩ maitũ akwa, ndamageithia mũno. Asante sana. Wagweta atĩrĩrĩ, Grace, atĩ gĩkundi gĩkĩ gĩaku mũthiaga mũkĩroraga mũgĩtangĩkagĩra mathĩna marĩa atumia marĩ namo. No ũtũhe ngerekano cigana ũna cia mathĩna marĩa makoragwo magũmĩire atumia thĩinĩ wa matũra marĩa ũhotete gũcera na gĩkundi gĩaku? Ũndũ ũmwe, Kamau wa Kang'ethe, ona ti atumia, nĩ andũ othe. Mbara ĩrĩa nene ĩkoragwo mĩciĩ-inĩ nĩ maĩ, maĩ mega na maĩ matheru na maĩ maiganu. Tarĩu Naikuru gwitũ gũtirĩ na maĩ na nĩ kĩeha kĩnene mũno. Niĩ nĩ ngoretwo ndĩ director na chairman wa maĩ Rift Valley Water Services Board, na ndĩ ta mũtumia ũhoro wa maĩ nĩ wahutĩtie mũno, tondũ ndĩ mwana mũnini nĩ ndakuĩte mĩtũngi mũno na ndũraga nginya ndĩ mũkuru haha kĩongo na kũrĩo nĩ mahĩndĩ, na nĩ nderire Ngai angĩ ingĩkahota kuona nabathi rĩ, no nyende ciana ingĩ na makĩria mũno ciana cia irĩtu citikanakorwo ciĩna thĩna ũcio. Koguo niĩ ũndũ wa mbere nĩ kũruta atumia mĩtũngi mũgongo. Ithuĩ ona twatahaga maĩ na mĩtũngi ya cuma, gũtiarĩ gũtiarĩ ĩno ya plastic. Na kũruta atumia maĩ nĩ njĩra nyingĩ, tondũ Kamau, mũndũ thabarĩ ya makinya 1000 yanjagia na ikinya rĩmwe. Nĩ ndanyitanire na andũ a wendi mwega kũrĩ kanitha wa Catholic, Catholic, nĩ kũrĩ Catholic Diocese ya Naikuru, na nĩ makoragwo makĩhang'ĩra ũhoro wa maĩ mũno. Nĩ kũrĩ andũ a wendi mwega tangĩ metagwo Rotary na ikundi ingĩ nyingĩ. Acio nĩo ndanjĩtie nao, tondũ na kwa thirikari niĩ ndekorire o kuo, ndiamenyera ndaingĩrire. Na andũ acio a wendi mwega rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo tarua Rotary rain water harvesting, atĩ nyũmba ta ĩno no nĩ ĩrathĩtwo na tũngĩkĩra gutters rĩ, maĩ ma mbura makoragwo me mega. Tiga nĩ kwagĩrĩire na ũhoro wa pollution na ozone layer destruction, ĩ maĩ makorwo no ũkorwo hakĩrĩ o maũndũ maraingĩra, chemicals icio ciĩ rĩera-inĩ rĩ, maĩ mau nĩ mega, ona matibataraga ndawa na maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu tũkageria gũgĩteithia andũ ũguo, tũgacoka tũkamenya atĩrĩrĩ, maĩ mau ma mbura, mbura nĩ ĩrĩ uhusiano mũnene mũno na kĩndũ gĩtagwo mĩtĩ, Kamau wa Kang'ethe. Tũgakĩ encourage andũ mũno mũno. Niĩ gĩthomo gĩakwa kĩa mbere, training ĩrĩa ndambire gũthiĩ yarĩ ya forestry, na nĩ ndebundithĩtie ũhoro wa mĩtĩ mũno na ngũrĩire forest, koguo nĩ ũndũ ũmenyete mũno. Tũtanagĩũka kũu Bahati twaumĩte Thubukia, tũgacoka tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Maji Mazuri, na nĩ forest, na ũndũ ũcio noguo wagĩtũmire ningĩ ngwĩrĩrie ũndũ ũcio, ũndũ ũcio wa maĩ gũkorwo. Ningĩ ndaingĩra bodi ya maĩ, ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo Turukana, Kamau, ĩyo ĩ Rift Valley, ndathiĩ Pokoti, ndathiĩ Baringo, ona Nyandarua, tondũ ĩ Rift Valley thĩinĩ wa maĩ ciothe, na Nyandarua kwĩ maĩ. Management ya maĩ kũu nĩ yarĩ na thĩna, ũgakora bado andũ mena thĩna na nĩ mararũĩra maĩ, na nĩ kũrĩ ufugaji ta kũndũ ta Narok, nĩyo ĩrĩ Rift Valley. Ngĩkĩona maũndũ ma maĩ no mũhaka tũmarore, na reke ngwĩre, mũndũ ũreka wega kama ndagamunyiti mbaru kana mwana wĩ kĩo, tondũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kũu nĩ 207, 206, 207, 208, nĩ twahotire gũthondeka maĩ, na especially Naikuru tuonaga maĩ rita rĩmwe. Na harĩa Albany ta handũ gũgĩthiĩ njĩra ya Solai, nĩ twahotire kuona andũ a African Development Bank na thirikari na andũ angĩ wa wendi mwega, na tukiona mbeca 1.2 billion na tukĩhota kwenja maĩ. Na to kũu gwiki twenjire, kũu twenjire marima ta 13, na nĩ twathire ona kũndũ ta Turukana, tũgĩthiĩ Masai Mara, nyamũ nĩ ciakuaga mũno. Nĩ twageririe gũthondeka, tondũ maĩ nĩ irio nĩ irenda maĩ, nyamũ nĩ irenda maĩ, na mũndũ no twambaga kũhe priority. Mũndũ. Rĩu ĩ mũndũ nĩwe twambaga kũhe priority. 208 nĩ ndalaunchire kĩndũ gĩtagwo service charter ya Rift Valley, tũgĩteithania na ministry itũ ya maĩ, tondũ in the water sector no ũrigwo ndĩrauga ndekire nĩkĩ, tondũ wĩ chairman kana wĩ in acting capacity. Devolution ya maĩ yokĩte 2002, Water Act 2002, koguo maĩ twarĩ mbarĩ mũgwanja. Ndĩkuga kwĩ Rift Valley, kwĩna kũrĩa Gĩthumo, kwĩna kũrĩa kũngĩ. Bodi O cia andũ- maĩ, kambuni cia maĩ. Ĩĩ, ti kambuni icio rĩu ici water boards rĩ, nĩcio cia ciĩkĩrĩtwo. Ta ĩyo Rift Nacio Valley nĩcio ya ciarikurutagi kambuni cia maĩ. Oh, okay, Rĩu ta rĩu Rift Valley ĩna Nakuru na Wasco na Ruwasco, Turuwasco, ĩyo nĩ Turukana, Naivasco, ĩyo nĩ Naivasha. Rĩu ciathia, rĩu ũcio warĩ wĩra witũ gũthiĩ tũkĩrikurutagi andũ arĩa mangĩheana maĩ, na no mũhaka makorwo me maĩ mega, maĩ matheru. Na devolution nĩ yateithagia nĩgetha tũhe andũ mashinani, ona ciana citũ cione mawĩra kuo. Koguo tukauma rĩu kũrĩa national, tukahota gũka kũrĩa mashinani, water companies ikahota kuonwo nĩ andũ a kũu mashinani, tondũ nĩo moĩ mathĩna mao. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wahutagia atumia mũno. Ona mendirikana ndathire kũndũ gwĩtagwo Turukana harĩa border itũ na Sudan, na ngĩigua kĩeha mũno, tondũ kamũgwa kang'ethe ũrakora mũtumia ũikarĩte hau etereire maĩ ta thikũ cigana ũna. Warora nyama haha ĩcuhĩte ũguo, na no wĩcirie ti kĩrĩa kĩa mũndũ ũmwe. Mũtumia ũcio ararĩo nĩ ngi, no ena kacuba tu karĩa ka mineral water, kacuba hikarita nĩ kwetereire one handũ angĩka atĩa. Mbica ĩyo nĩ aregire kuma harĩ niĩ. Koguo ngiuga mbara ĩyo ya maĩ, harĩa hothe ingĩhota nĩ ngũrũa nayo, na ngwĩciria harĩa thutha nĩ ngũkwĩra ũmwe wa ũndũ ũrĩa ĩtũmaga njigue ngĩenda mũno kũingĩra ũteti-inĩ nĩ gũkorwo Sheria citungagwo bunge na twerirwo nĩ Moi, siasa mbaya maisha mbaya, na ciagĩra nĩ igũteithia andũ. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu Naikuru maĩ nĩ makinyĩte wega? Maĩ kwĩna thĩna ũguo tũraria nawe. Kũrĩ ona thĩna ũcio? Ah, nĩ mũnene rĩu. Ĩĩ, rĩu tũcokete harĩa twarĩ. County government ĩreka atĩa na ĩkĩrĩ kuo andũ nĩ mathurirwo? Minister nĩ aretĩtwo one of the local stations na nĩ aragerageria gũtarĩria, tondũ Kamau wa Kang'ethe, thutha ũcio ithuĩ tũgĩtiga board ĩyo, tũkiuma, nĩ twatigire kwĩna thirikari, makĩria arata aitũ matwĩrĩire 30 bilioni na 30 bilioni, Kamau, no isolve thĩna wa Nakuru, maĩ Naikuru, na no ũsolve ona sehemu ingĩ cia Kenya, tondũ ndirauga milioni, ndirauga bilioni. Na kwarĩ gũthondekwo Itare Dam na dams ingĩ nene piũ, na maĩ ma tondũ mokaga na gravity mahote gũsupplywo. Ũndũ ũcio nĩ ũkĩ gwa thirikari wauma rĩ, ũrĩa ũkaga nĩ ũramenya gwathiĩ atĩa. Rĩu hau ndirĩ ndamenya. Ũrĩa gwathire. Ĩĩ, no mũgathe president nĩ erĩga gũka na ũhoro ũcio ũgĩkĩrehwo metha-inĩ mũno mũno mũno. Na nĩ minister nĩ aranjĩrire atĩ in 3 years. Ngoga 3 years, Kamau, rĩ, nĩ mĩingĩ mũno. Ĩĩ, tondũ rĩu ũndũ ũcio nĩ ũndũ wagĩkinyĩrĩte o 207 28. Tambe rũgamĩre hau, Grace. Ndaigua ũgeta Itare Dam, nĩ no ĩrĩga kwario ciayo? Aca, ĩno nĩ ana gũkũ kwanyu kĩ, aca, ĩyo nĩ ĩngĩ. Ĩyo nĩ Ĩyo ĩngĩ. ndĩ na Haya, macira. Thĩna wa maĩ ũcio nĩ twaũnyita. Thĩna ũngĩ ũtoretie atumia mũno nĩ ũrĩkũ? Thĩna ũrĩa ũngĩ ũtoretie atumia rĩ, atumia nĩwe nĩo manyitĩrĩire mĩciĩ, na atumia matirĩ mbeca ciao mangiuga nĩ ciao. Nĩ ngũririkana ihinda twa Atumia magaga mbeca ciao nĩkĩ? Tondũ mbeca ciaragwo nĩ cia thuri. Rĩu hau ndirĩ ndamenya gũthiaga atĩa na cigĩkĩaga atĩrĩrĩ, Kamau, mũthuri nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta wĩra kũringana na mira citũ. Mũthuri nĩwe ũtuĩkaga twendia kahũa kana mbembe, mbeca ciũkagĩra akaunti ya mũthuri. Aigue kwenda kũhikania, aigue kwenda gwĩka atĩa, cithiaga ũguo. Nĩ kacha itũ yarehire ũndũ ũcio, tondũ hatirĩ reason ĩngĩ ĩngĩtũma. Ona nĩ ũkuona mũtumia athiĩ agũra mũgũnda, akandĩka rĩtwa rĩa mũthuri, na nĩ ũkuiga mũthuri ũcio endia mũgũnda ũcio, magaikio nja. Rĩu raini ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ very narrow, atĩ ti atumia aingĩ nĩ gũkĩrĩ aya me gũkũ taũni-inĩ na kũrĩa kũngĩ, Kamau gwa Kang'ethe, no akũrĩa macinani ndĩraria ũhoro wao rĩ, rĩngĩ me mbeca ciao. No nyende gũthiĩ bengi ngombe mbeca, na nĩ bengi citũ nĩ ciatuĩkire cia security. Ũndũ ũcio nĩ waheire a driving force. Mũthenya ũmwe President Kibaki okĩte kũrĩa gwitũ Naikuru, na nĩ ndahotire kũmũ confront na ngĩmwĩra kwĩna mbeũ njĩthĩ na kwĩna atumia, na andũ aya rĩ, matirĩ gũkũ by mistake, me gũkũ by right, na mena haki ciao, na no makũrie bũrũri, na bũrũri no wagĩrĩre no nginya rĩ ona magĩgũthura makaiguaga matireka atĩa. Na nĩguo mũgathe Kibaki, na ngatho nene ngĩmũcokeria ngatho, ona ndire mũthauro hau hau mamhakikishe mbeca cia atumia na cia youth. Nĩcio. Kwanza youth ndamĩrĩo nĩ time bomb, tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ tũmathomithirie, Kamau wa Kang'ethe, matinda rĩu kũrĩa mũciĩ na remote control, makona maũndũ maingĩ. Angĩaga wĩra ekũruta rĩ, no egũthiĩ kũndũ kũngĩ. Na nĩkĩo ũrona magĩthiĩ njohi-inĩ, nĩkĩo ũrona magĩthiĩ anasa cia mĩthemba yothe, nĩkĩo ũrona makĩhũthĩrwo ũru. Ti kwenda kwao, no nĩ gũkorwo mũndũ ũcio rĩ Nĩ nĩ kwaga arenda wa gwĩka gwĩka. ũndũ, nĩ kwaga wa gwĩka. Mbeca icio nĩ ciakĩheanirwo ĩ, na rĩu hau no hangĩ bado itirĩ ciahota gũkinyĩra atumia wega. Rĩu hau nĩho tũrĩ. Ĩĩ. Okay, haya, thĩna wa mbeca, thĩna wa atumia kwaga kũnyitĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thĩna wa gatatũ, nĩgetha tũthiĩ ũndũ Atumia ũngĩ. nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ mũno. Ta rĩu ũngĩrora program ĩno ya First Lady rĩ, ndamĩoirie ũguo, atumia nĩ marĩ mĩrimũ ĩmathĩnagia na ndĩthĩnagia arũme, nĩ marĩ challenges cia ũhoro wa kũheo ciana, nĩ marĩ challenges cia ũreri wa ciana icio, na mũndũ angĩkorwo ndaraikara wega, ndararĩa wega rĩ, mũndũ ũcio, Kamau wa Kang'ethe, we na mwana ũcio maica mao me at risk, either mwana arĩ onda kana ona mwana ũcio aciarwo. Koguo ũhoro wa health, na ti health ya mũtumia iki, tũrara health ya family yothe, naguo ũcio nĩ ũndũ ũngonagia mũno. Tukageria gwĩka medical camps, tukageria gwĩka education, na no tũrabundithia ũhoro andũ nginya kũrĩa irio wega, tondũ na mĩrĩre rĩ, nĩ ĩratũrehera maũndũ ma mĩrimũ mĩingĩ. Thengiũ wa mbui. Rĩu tondũ tũtiota kũgweta mathĩna maya nĩ maingĩ, twagwetwo marĩa manene manene. Rĩu Wanjikũ, mwananchi kana mũtumia ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mathĩna maya abatiĩ nĩ gwĩka atĩa, kana kĩhonia kĩa mathĩna maya kĩha? Tondũ no nginya thĩna, gũtirĩ thĩna ũtarĩ kĩhonia. Wanjikũ nĩ akoragwo na thĩna mũingĩ mũno, tondũ Wanjikũ akoragwo ahinyĩrĩirio ha gatagatĩ. Wanjikũ no ahonie ũndũ na gũthura atongoria, tondũ Kenya rĩ, twĩna andũ metagwo, kwĩna kĩrĩa kĩndũ gĩtagwo registration, registrators. Na registrators nĩo mathiaga kũwakilisha Wanjikũ kũrĩa keki ĩthondekagĩrwo kana kũrĩa kĩondo gĩkaga atĩa, kĩambagĩrwo. Kĩambagĩrwo. Na rĩu Wanjikũ angĩaga kũwakilishwo wega rĩ, mathĩna make nĩ meka atĩa? Nĩ maingĩha. Andũ makiuga Wanjikũ nĩ wĩna mahĩtia tondũ nĩwe ũthuraga atongoria acio. He handũ kamwe wa Kang'ethe niĩ ndĩ ũmwe, tondũ 2013 nĩ ndakĩrũgamĩte. Wanjikũ no arute wĩra wake na arute wega mũno, no hagoka broker ĩngĩ harĩa gatagatĩ ĩkona wĩra wa Wanjikũ ti mũkinyanĩru, ĩgakorwo nĩwe ĩrenda gwĩka atĩa? Kuga no gwĩtagwo kũ dictate terms, kingmakers. Rĩu akauga ũyũ wa Wanjikũ rĩ, nĩtwamwehe Twamweheria. Nĩtwekĩra ũngĩ. Tũkwenda ũrĩa No ũyũ ũngĩ rĩ, ndarĩ na cuguri na Wanjikũ tondũ ti Wanjikũ wamwĩkĩte atĩa. Wamũthurire. Rĩu moranĩrwo hau mĩaka ĩyo 5 ĩthuranagwo, Wanjikũ ĩgũtũra arĩraga. Wanjikũ hĩndĩ ĩrĩa gũthondekerwo mũndũ rĩ, ndabatiĩ nĩ kũmũrega. Da Wanjikũ ndakona powers icio nene mũno, Kamau, tondũ no ngwĩrie Wanjikũ ena he kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, na nĩ nderirwo ũguo hĩndĩ ya ithurano, he mũndũ wanjĩrire, we ona waheo gĩtĩ nĩ Wanjikũ rĩ, mũico wa ũhoro no ithuĩ tũriuga niĩ ndĩ powerful, nĩ niĩ director wa ithurano, nĩ niĩ ndĩ ndiuga nũ ũgwĩka atĩa, ũkũingĩra. No kũingĩra ũtangĩrehe mbeca icio rĩ. Na nĩ mũndũ ũrakwĩra wazi wazi, akũhũrĩra thimũ ũgathiĩ confront. Na ona rĩrĩa gwathire gwathire, tondũ ona ndacinda nomination ndatunyirwo gĩtĩ rĩ, anjĩrire githĩ ndiakwĩrire no itangĩmũgweta haha. No ũguo nĩguo gũthiaga. Rĩu Wanjikũ rĩ, agĩkwĩra ĩhĩ coka tondũ tũrĩ o nawe tũgerie, nake arakwĩra no ni ndĩna hinya, no niĩ ngwĩka atĩa, no niĩ ngũtua. Ti kũndũ guothe gũthiaga ũguo, but like 2013, Kamau wa Kang'ethe, niĩ ona nĩnyona nginya mbara nene ĩrahũrwo mũgathe rais witũ ũrĩa twendete tiwe ũkoragwo na mahĩtia, tondũ Kĩbakĩ na acio angĩ matiarĩ thirikari ya devolution, na thirikari ya devolution nĩ ĩthuraga andũ acio atandatũ wanyita, na o mũndũ ena wĩra wake. Wathiĩ ongorwo nĩ president wa county, nĩ governor, na harĩ andũ ndĩragia nao makauga rĩu nĩwona rĩu ona President mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ndokaga ũrĩa President Kibaki okaga. Kibaki nĩ okaga tondũ hĩndĩ ĩyo thirikari yarĩ kĩ. No rĩu ũyũ nĩ kwagĩire na president wa county, tũrĩ na president 47, onokorwo tũtikũmeta ũguo, no acio county gwa county, Kamau, nĩ ĩrũgamĩrĩire. Ĩna andũ na nĩ ĩtũmagĩrwo mbeca. Tareke gũcokia thutha hanini. Ndaigua wauga nĩ warũgamĩte 2013 na ũkĩhĩtũkĩra thĩna ũcio wakwĩrwo ũingĩrĩre nĩgetha ũheo tigiti. Wega Akorwo ti biũ. ũguo kwarĩ na andũ arĩa powerful. Warũgamĩte gĩtĩ kĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Ndarũgamĩte gĩtĩ gĩtagwo kĩa mama county, na nĩkĩo women representative na gĩthũngũ. Ĩĩ, kana mũtumia wa county. Na gĩtĩ kĩa mũtumia county nĩ gĩtĩ kĩa bata mũno, tondũ no mũtumia ũrĩa ũkoragwo gwitũ mũciĩ, ta ũrĩa waku na ũrĩa ũngĩ kana mamu wanyu, na nĩ anyitagĩra famĩlĩ yothe. No ũngĩaga kũmenya gĩtĩ kĩu kĩrauga atĩa rĩ, no gĩkare hau na ũikare haha na mũtikahutania na mũtikateithia, mũtikarehe transformation kana ũgarũrũku thĩinĩ wa matũra maitũ. Wahotirwo hĩndĩ ya nomination? Ndahoteirwo nomination, na ĩno njuga without fear of contradiction, ona tarĩu njĩrĩga gũthiĩ tũrathiĩ na mũgithi wa Jubilee tũgĩkĩhamasishaga andũ moe kĩndũ gĩgwĩtwo kura Kamau wa Kang'ethe, na ũgakora ndauga niĩ nĩ ndokire namba 2 rĩ, ona nginya mbeũ njĩthĩ nĩ mekũhũra ũraga wokire namba 2 na warĩ namba 1, nĩ ithuĩ twoire kura ciaku, nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa, na nĩ tũkĩrĩraga. No rĩu tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, iria rĩngĩitĩka rĩ, tũtige gũtinda hau. O hanini tu, wahotwo hĩndĩ ĩyo ya nominations Ĩĩ, niĩ 2013? ndiakomire. Wega. Nĩndathire na nĩndathire andũ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ithuĩ ene kura, nĩ ithuĩ Wanjikũ. Ngĩrwo haha heka he kabunda no gagũkinyia kũndũ kũrĩkũ. Kũrĩa. Bata nĩ tũkinye. Ũguo ũkiuma Jubilee ũgĩthiĩ Ngiuma kĩama Jubilee kĩngĩ. No ngoro yakwa ndaumire Jubilee tondũ no ngari ũngĩtigwo nĩ mbathi ũgũthiĩ kana ndege rĩ, mũndũ nĩ ethaga njĩra ya kũmĩka atĩa, kũmĩkinyĩra. Rũgamĩra hau. Mwaka ũyũ nĩ ũrarũgama? Ndĩrarũgama, Kamau wa Kang'ethe, Ngai enda. O gĩtĩ gĩkĩ kĩa women O rep? kĩu, tondũ kĩu nĩkĩo kĩna agenda iria cigũteithia bũrũri ũyũ. Na kĩama kĩrĩkũ? Jubilee. Ĩkũngĩgathĩ ũrĩa gwathire 2013? Tũrahoya Ngai mũno, tondũ Kamau nĩ ũiguĩte mũgathe rais ona makamu wake marathiũrũrũka Kenya yothe makĩraga andũ atĩ mũndũ ũrĩa ũgathurwo nĩ Wanjikũ nĩwe mageka atĩa. Tũrahoya Ngai atĩrĩrĩ, andũ aya makoragwo operatives makoragwo thĩ, tondũ ta gwitũ kwĩna anxiety nene mũno Naikuru, andũ mena wagagu mũingĩ mũno, tondũ kũrĩ andũ maretwo nĩo power brokers, makauga nĩo mekũdetermine nũ ũgatuĩka governor, nũ ũgatuĩka senator, nũ ũgatuĩka women rep na atĩa na atĩa. Kwĩna broker ciothe. Na list icio already nĩ iracirculate. Ona makauga kwĩna itĩ cia kabira fulani na kwĩna itĩ citarĩ cia kabira fulani, na kĩrĩa kĩragũthwo mũno nĩ gĩkĩ kĩa women rep. No nĩtũramenya Ngai e hinya gũkĩra thitima na hinya gũkĩra mũndũ. Ũguo kũngĩgathiĩ ũrĩa gũgathiĩ, we ũrĩ o Jubilee? Niĩ ndĩ o Jubilee, ona itarĩ ndikatinda ngiuma. Ĩ, tondũ nĩ njugĩte nĩ ngũ support president wakwa. Na ona gwathiĩ ũguo gwathire, Kamau rĩ, no ndanyitĩrĩire thirikari na kĩama kĩu wagweta, Women Grassroots Empowerment, nĩ niĩ founder chairperson. Ngĩona wĩra wĩ moko makwa na kĩheo nĩ niĩ ndĩ nakĩo. Mũndũ no oe gĩtĩ, no niĩ ndĩrenda gũtũmĩkĩra Wanjikũ. Nĩguo. Naikuru andũ nĩ maroya kura? Naikuru andũ nĩ maroya kura, no tuge nĩ maroya wega, no matiroya wega ũrĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩoya, tondũ kwĩna potential nene mũno Naikuru. Nĩ twĩrĩga gũkorwo tũgĩthiũrũrũka kũndũ guothe nĩ ũndũ wa ibandĩ, na nĩ ndarũgamĩrĩire ibandĩ icio, especially kĩpindi gĩkĩ kĩa mũico tũkĩrĩ na ashikadau acio angĩ, na ndĩrakwĩra kamwe twathiaga manyũmba ma andũ, twathiaga macukuru, twathiaga kũ, twathaithaga andũ. Rĩu nĩ hĩndĩ mareyumĩria kuoya ibandĩ handũ ha kumĩra kuoya kura. Raini iria rĩu Naikuru ciĩ ndaihu mũno rĩ, na ma cracks aingĩ maratwarwo kuoithia ibandĩ tondũ nĩ maregire kuoya hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ rĩu marenda kuoya, no kura nĩ iroyo, na nĩ ndĩrapongeza arĩa mararuta wĩra ũcio, tondũ nĩ mararuta wĩra mwega tũnyitanĩire ithuĩ. Aya, thengiũ mũno. Na arĩa matakĩote kura kũu mwena wa Naikuru, mũgĩthiĩ na mbere na gũkĩoya kura. Kura nĩ ya bata mũno, tondũ nĩyo ĩgatua itua rĩa ũgũkorwo na atongoria a mũthemba ũrĩkũ hĩndĩ ya ithurano, yani ũgathura andũ mahana atĩa arĩa megũtongoria mĩaka ĩngĩ 5. Na no gutia hau Kamau wa Kang'ethe, kwĩna challenges nyingĩ mũno mũkĩra wa mwena wa atumia. Nĩ ũramenya mũtumia ĩmwe nĩ akona ndigire mathĩna make nĩ maingĩ. Wauma kwa baba wanyu, oka kwa mũthuri waku, rĩu rĩ ũrenda kuoya kĩbandĩ na rĩtwa rĩa mũthuri waku. Challenges icio nĩ ndonire ciĩ nyingĩ mũno, na ũndũ ũcio na twagĩrĩire kũrũmĩrĩra ta na gũkũ bahati gwitũ na kũrĩa kũngĩ rĩ, ũkaigua andũ acio nĩ maragwĩka atĩa. Ũkandĩkwo mũtumia waku akandĩkwo kĩrĩtwa rĩa baba wao, athiĩ kwao ngoro nĩ nyĩrĩ agĩre kĩbandĩ gĩa ithe, agacoka ningĩ gũ transfer kĩbandĩ kĩu na thĩna mũingĩ mũno na affidavit. No president nĩ augire maũndũ mau mothe nĩ meka atĩa? Nĩ mathira. Nĩ mathira. No kũrĩ andũ mendaga kwenderea kũnyanyasa andũ, magakorwo marĩ hau. Kũrĩ andũ angĩ matũraga ta IDPs na arĩa angĩ mena ibandĩ iria ciarĩ cia tene, na andũ acio matangĩ advice rĩu ma ibandĩ icio itikamateithia, no mũhaka moe kĩbandĩ kĩerũ. Gĩa kĩrĩu. Na macaidi. Kuoya kĩbandĩ rĩ, nĩ free. Kairwo nĩ gũkũ kwĩ free, kuoya kura nĩ free. Hatarĩ free nĩ kuga ndũrarĩha kĩndũ, no ũgĩthiĩ gwĩka transfer rĩ, he ka fee kanini. Hĩndĩ ĩyo tũrakĩrĩ kĩrĩa ĩyo kĩrĩa ĩyo yake ya registration ya December, andũ meragwo nĩ 300, na 300 kau matingĩgiria wekeke kĩrĩa Nĩguo. kĩndũ Andũ arĩa mararega kuoya kura kũndũ gũtiganĩte, tondũ ona no ngiumagaraga kũrĩa macinani, marauga tũroya ciake na tũtirona ũndũ twĩkĩirwo nĩ Jubilee mĩaka 4. Kwanyu harĩ ũndũ mũrona mwĩkĩirwo nĩ Jubilee kwa ihinda rĩrĩa koretwo wathani-inĩ? Ũndũ ũcio wĩ kũndũ guothe. Tuona nĩ ngĩthiĩte kũndũ matũraigua ndĩ national, koguo nĩ thiĩte matũra na matũra, no ĩyo nĩ gũkorwo ũkĩona haha iniũrũ-inĩ, ũkaga kuona mbere. Jubilee nĩ ĩtũmĩte gũkorwo kwĩna thayũ mũingĩ mũno Kamau wa Kang'ethe, na kwĩna thayũ ũgũkĩra ũthiĩ maũndũ maku. Kerĩ, Jubilee ĩyo ona itegũkĩmĩtetera mũno rĩ, twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo atĩrĩrĩ, andũ moke hamwe. Kũngĩhoteka keki ĩno ĩkorwo ya andũ kĩ Othe. Ona karĩ kanini kenyu gwa kenyu, andũ meke atĩa? Na ndiona hau hena ta ubaguzi. No ndũĩ nĩ gũkĩrĩ mararĩa kĩenyu na arĩa angĩ makarĩa rũtutu. Rĩu hau niho hararehe thĩna, tondũ nĩ macio mararĩa kĩenyu, mararĩa kĩnene mũno. Ĩĩ, nĩ makarĩa kĩnene. Ona makaninĩra ciana. Arĩa angĩ Rĩu. makarĩa rũtutu. Ĩĩ, hau rĩu niho thĩna, ona rũtutu rĩngĩ rũkaga kũmakinyĩrĩra hau. Hau thĩna wĩho, no Ngai nĩwe gũtũteithia. Nĩ ũrona, nĩ ũkuona Jubilee ta ĩngĩtũkinyia Kanani? Ĩĩ, ndirona option ĩngĩ twĩ nayo better than Jubilee. Rĩu mũndũ akĩringithanagia haha, ta ũgĩthiĩ cukuru arorage ĩno na ĩno, hatirĩ ĩna option better than kĩrĩa. Nĩguo ndĩrenda tũhũmũke, no mbere ũreke ngũrie kĩũria nyendete kũũria mũno. Ngũrani ya Grace Wambui wa Kĩbũkũ agĩcaria gĩtĩ kĩa women rep county ya Naikuru na ũrĩa wĩho nĩ ĩrĩkũ? Gĩthũraga kwĩringithania, tondũ twĩ kĩndũ gĩtagwo gifts and talent kama una the mentor wa gifts and talent, especially kwĩ mbeũ njĩthĩ. O mũndũ kũrĩ kĩrĩa Ngai amũrathimĩire. Niĩ nĩ rĩtana ndĩna passion ya gũteithia andũ. Nĩ ndutĩte wĩra, nĩ ngoretwo ndĩ in position harĩa nginyĩte rĩ, ndĩrenda ku give to my community, to the people of Kenya na to the people of the world, tondũ nani harĩa nginyĩte, harĩa manginyĩtie tofauti yakwa, itekwenda kwĩringithania na mũndũ in specifically, nĩ atĩ no ngorwo nĩ ndendaga gũikarĩra gĩtĩ ta gĩkĩ njũkire haha haku ndaikarĩra, nĩgetha thiũrũrũke ũguo, thiũrũrũke ũguo, andũ manyone, na hihi ndigũtiga nda change. No niĩ no nyende, nĩ ngoretwo na andũ macinani, ngona mathĩna mao, ngageria niĩ ndĩ ta individual, ngageria na arata akwa na family yakwa, na njokerie family yakwa ngatho tondũ nĩ masupportagi mũno kuma my father, the late my father Daniel Kĩbũkũ, na ngona hinya ũcio ti mwĩku atĩa, na ona ingĩteithia itũra ritũ Kamau rĩ, thĩna wĩ Kenya yo yothe. Yothe. Mũtumia wa Kenya, mwana wa Kenya, mũthuri wa Kenya, twĩna thĩna ũcio. Ndĩrathire ngĩthiũrũka na gũkũ Thubukia na kũrĩa kũngĩ Kamau, ndĩrona mbeũ njĩthĩ rĩu matirauga mama tũhe ciringi 100 kana 50. Atumia matirauga ti muno, ndiraigua no athurire miaka yaku na kwambata rĩ, nĩ maretia. Rĩu ndĩrathiĩ ngarigwo nĩkĩ nĩkĩ, no niĩ hakwa ngĩcia ndĩreciria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mbeca ciĩtagwo cia atumia, nĩ kũrĩ mbeca cia mbeũ njĩthĩ, mbeca cia athuri, ato ti athuri othe me mbeca rĩ, ciĩha. Nĩ waigua gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũtumia no gĩgĩthiĩ kĩnyitĩrĩre, tondũ mũtumia angĩgĩtuĩka ningĩ nĩ ambatĩra ũguo rĩ, na mwanake rĩ, mũthuri atigwo harĩa, nĩ twamũnina. Rĩu ũndũ ũcio nĩ atĩ Grace Wambui wa Kĩbũkũ ena kĩoneki kĩnene mũno, ena vision, ena mission, na wĩra ũyũ Kamau ndĩna experience. Nĩ ngwaria ũhoro wa ngerenwa nyinyi na ndigũciaria atĩ tondũ hetwo nĩ ũndũ ndĩ mwega mũno, no thĩinĩ wa ũgĩka maũndũ ona mwĩ gũkũ studio nĩ kuonekana Kamau haha nĩ aratwarithia na ũrĩa ũngĩ, koguo gũkoneka atĩrĩrĩ, ĩno nĩ calling, ũyũ nĩ ũndũ wĩ ngoro ya mũndũ. Ndikuga ũrĩa ndũrĩ ngoro yake, no our socialization background ya mũndũ rĩ, nĩ yonanagia rĩngĩ mũndũ ũcio rĩ, ndakoretwo raini-inĩ ĩno ĩrĩa ĩroka ĩna maũndũ maingĩ mũno, amĩingĩra at a later age, no he handũ angĩathiĩte atuĩke professor tondũ ena experience ya mwena ũrĩkũ? Ya mwena ũcio. Ya mwena ũcio. Na njĩra nguhĩ mũno, ũtongoria wa atumia ũngĩhe marks atĩa ũngĩrwo ũmake matũra marĩa matongoretio nĩ atumia, ũrore women rep 47 arĩa twathurire na maũndũ ta macio? Ũtongoria wa atumia na njĩra nguhĩ wonaga atĩa? Ũtongoria wa atumia Arĩa mekuo. Arĩa mekuo rĩ, itekwenda gũ criticize mũndũ rĩ, tondũ tũkĩaragia nao rĩ, nĩ ta makoragwo, ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa ũnyinyi wao, tondũ ti aingĩ, ndiũĩ kana hihi nĩ ũndũ wa kwenda gũkĩonania, gũ prove to the men, ĩkuonia athuri atĩ ona ithuĩ twĩkuo, kana nĩ atĩa, nĩ magaga gũkinyanĩria ĩ ciĩtagwo atĩa, taratiri ũguo waigĩrĩrwo ũkona itireka atĩa. Na ona with all due respect, nĩ atumia anini mũno thĩinĩ wa Kenya hau 47 acio mangĩrũgamia ũrĩa mekĩte, tondũ twaigua makiuga tũtihetwo mbeca, tũtihetwo mbeca, mbeca nĩ ciokire. Niĩ Kamau nĩ thiũrũrũkĩte kaunti itũ na kaunti nyingĩ na mbeca, tondũ no irakĩheanwo rĩ, na nĩ kũrĩ andũ a wendi mwega mangĩigua Kamau nĩ ũraruta wĩra mwega, makũnyitĩrĩra wa community, wĩra wa community. Ta rĩu niĩ nĩ donors ona ti donors, andũ a wendi mwega nĩ megũgwĩta mũrutithanie wĩra, andũ makambuni mekuo mangĩgwĩta mwĩke atĩa? Mũrute wĩra. Mũrutithanie. Heti kĩndũ gĩtagwo corporate responsibility, mangĩenda mũndũ mangĩ partner makinyĩre andũ arĩa mbeũ njĩthĩ mũno mũno mamakũrie. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, andũ acio aitũ aingĩ rĩ, tũtiramenya nĩkĩ gĩthiĩte na mbere. Na Nĩ makomire. Ũrageri kuga ũguo nĩ makomire? Ndiũĩ kana nĩ gũthiĩ mathire mũno kana nĩ gũkoma makomire, tondũ nĩ gũturupu mũndũ auga ndĩrarĩ o mũrĩmo, ndĩrarĩ na gũkũ tũrathiĩte anga kũ, rĩu anga thabarĩ nĩcio ciaingĩhire. Haya, ambe ũrũgamĩre hau, gũthiĩ mũno kana gũkoma, kũringana na ndereti ĩrĩa tũrĩ nayo. Tũkwamba kũu mũkoro hanini, tũgĩcokereria nĩ ngũrora mawoni na ciũria iria mũratũtũmĩra. Twĩna Grace Wambui wa Kĩbũkũ, nĩ wa kuma kũrĩa kaunti ya Naikuru, na nĩ wakĩigua nĩ aracaria women rep 2017.